Weragwo kindu kioneku gitire muhuthia na ikaria kabati barabara-ini ya Keno guthie Thika no makindire uge uyu amu kiroko kia umuthi rori imwe ya gukua iria ya kambuni ya Brookside ingaukire na kuguciriria kanini na kanene makiinaga uria ciakorire waco mugunda ni bara yora iu yora vanu yoka ingia muto yagwa ndakora regitahio ni kwiro nderirwo haria nani ndecirie njuke ndiuma ho wa Kabuyu wa Cuba na wa Mutungi athuri na atumia mena mothio makengu metika mururumo wa rori ino na mona uteithio uria menaguo wa naihenya ti kuhonokia hihi ndereba wayo no indi ni kwinyotora na iria ria tuhu twagwira gathiguku kairia na turi andu akenu muno ni kunyua karia gakure gaka tikoneki akua mutungi umwe mundu ara na umia ni wega muno guku muhatikano wa ngari ukiyumba barabara-ini ino muhatikano ungi uma rori-ini ino aikari o mundu akiguno ni hinya wa icoka ciake niguo gwatire thiguku ya tene ya kirithimathi ta uria ingi mekumitaga Christmas ni ndiranjia ndabie na iria twarokerio thiguku rucini kiroko na ningi twauga ni wega na twera Ngai agathime acio moka na thiguku. Borithi mauma na ihinda iritu ria kugiriria aikari aya kwinyotora amu nimekumakiragia hinya na mayo no thutha wa mothe kenda kiraoni giathana na aikari matigwo magiitira mata iria riria rigutigitwo kirori-ini makihoya na rikorwo tu maheo kamweke marinikiririe. Rori ino yokiririo na kugucio maitho-ini ma aikari aya aria mekumicũthagĩrĩria mari mikira-ini ya bara niguo gutigirira ni mainikiririe thiguku ino na mainuka makirahaga mawiko ma Ngai. Na nindakena ni kunyua karia kaka na ndauga ni pole ni undu wa kiria wa bange yoneka Ngai amarathime na thumu wa munthi ya Ngai no wega pata mundu umite patwikike no kiu no kiama kia Ngai. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani.